Marima maya ma kware itura-ini ria Mugaa Mutithi Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga matigitwo theri thutha wa kwenjwo kware riu aikari magiteta ugwati uria makureire maitho. Kuringana na aikari aya, thirikari ya kaunti ya Kirinyaga niyo ikoretwo ikienja maram kware-ini ino no magacoka gutiga marima maya utheri. Riria mbura yaura marima maya maracoka kuihura mai undu uria ni ugwati. Marakaru ni undu wa irima riri aha ni irima rinene, irima ria gikuo nema toguo urigwa mureithi aha ni twoya nginya miri mai mai urona guku ciana ici cia Mugaa Primary School ni ciciuka nimo mahuthagira guka makaruga namo, arimu na maruga na mai maya aya andu meitura mahuthagira mai o maya koguo no twiho riu tungenda atiriri mureithi thiini wa irima riri tuthikirwo irima riri kana aikoro te kuthikiro mafensi irima riri rituike kana rikorwo ri agirire. Aciari magiteta kuma na ugwati ria ukurire maitho arutwo kuona thukuru wa muthingi wa Mugaa urio haha na nikuo arutwo makoretwo magithie gutaha mai. Riu ni moritie marima maya mathikwo kana mairigirwo handu-ini ha gutigwo theri niguo gwithemana na mogwati. Irima riri nie ndingihoya thirikari uria ingimenya irima riri tungithikirwo tondu andu marikia gukua maramu thiini wa irima riri twina thukuru wi gakuhi ha uguo na irima ririku ona ciri nginya makiria ma mita 3 ni turehoya ciana no igua haikathire irima riri no turehoya nginya andu no moragirwo kundu kungi moka makareho thiini wa irima ririku irima riri tutaikari ma Mugaa ni turaigua tukihinyirika tondu maramu irauma gwitu ikienjagwo marima-ini muku migunda-ini so nginya barabara turathiira no thina rino tuyoe thirikari imenye ona andu amangi bota mairige irima riri nondu wa thukuru witu nie turaigua tukihinyirika muno teta ciari ma Mugaa ona mundu angi ukemurebi aimite kuria uma agwa hani athirira aha koguo na thirikari igitwira tucunga ciana citu ni turarigo tugucunga ciana atia na irima ri bakube na thukuru meja magatiga ugu mateirigite na nona ni risk muno nindu wa ciana kwina ciana nini cukuru ino ni primary school kwina ciana cia ICD na njira nona kwina micii haria koguo ciana cirokirwo aha riu wi muciari wina kieha muno na warekereria mwana athie cukuru ndiramenya agioka egucemania na ugwati uriku athuri matukirwo na moriu ni arehi na cukuru na ciana rimwe ni igira mai ava ni ibuyu tondu mathie mitaro igutire mai na ona cukuru gutire mai. Handu-ini ha Kameme TV kuma ituri ya Mugaa Mutithi Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie.